Karibu sana mwiroreri thini wakira adige akaro kinyugo mora. Ureko unya na vitengege kikia blue. Omenye dire kondo koge. Dina Dr. Inyadio Kife. Ndiro nete gianyu magite tati Friday nekinyire. Die derare heda gitari rege. Tue haha nake. Na mudhanya womothe tureda kwaririria UTI. Na bere ya tui girete dine wa topic yeo. Deda godi kikani ya tekira adige akaro kinyugo mora. Kiro gamiriru wane kabu niyawe dia wa migoda ya Brico Homes. Na Brico Homes hida inerere. Tue na migoda kore ya mwena wa Juja Farm Athi. Migoda ne size ya 40 by 100. Neradhi ye nabe wana wa 550,000. Noge koro duki hota kuriha ori mwe. Hali na marihi mafashirira maria wete kireti wa kuriha na hidari ya mieri etadatu. Na niyodo ohoro makiri ya horira Pauline kuhitukira na beo ere house kreni ni ya ku. Nyeje taguwa karo kenyugo mwora ilu tuigira dhine wa direti ya omothe. Tukora gena na dagitari itana ambiriri ya show na toku gagate kaige atumia liria matu uwaneda ya wayadhi kana modo igua tarashi na shirone madhugumo kana koru gari liria la adhi fatamu nini kana ona hihi aka igua taraigu waluo makiona na muedwa wake atumia ige makinya kwa randia mmeranaga wewe na UTI kana ona dagitari hihi mutumia agita mwanari aka mwirano UTI UTI no nedu hii hari merimwege eona na liya ehanota UTI no mutumia aka kumenya na hihi todo daneda kuthia difitari adhire agora dawa murata wake aragurite chemist ni na turi haha nigetha ni nawe tukoro tukiuhigio ni dagitari Inyadio Kife na niwe hau niho ekaga wega otoria wewe ndete thank you muno dagitari wega muno karo eh ni genete muno oringe eh ndegucera guko yo na ni ni kenaga riria tuona nai eh genagio muno ni undu wariri karo mhm ni undu riu ndirathio gicokaga wethe mhm Ale mistake ye kiro nea nea gikuyu atene. Ehe. Ni moyi gutura tuhiyo, ni moyi gutura matimo. Mhm. Ni moyi matura kinya magatura roeji rwa kuruithia. Mhm. No ri ure kwa muturire. Gutiathiago. Eh. Na ito ine iria ndukaru ebo hende. Eh, ni twi nawe hari ariko. Ti ingiraga mundu. Mhm. Riu ni matigire ma tutiga handu horu muno tukagira tuhiyo. Ona tungituthia kwa waru tukaunika mhm tumete magoruri na guko jiwe kama tumwene to China tumwene to India tumwene to Anako tumwene to Singapore Malaysia mhm no koroto hiyo tuito to adovi ne tutoraga mhm na rweji mhm to grena bemwe nikio jukaga ndigukura itabete ko hiyo ito ugi ole ade na guo no ole tuthia tugithomaga na riu nigetha ugi ucio utransmite ke kume kure nie uthie kure andu aria ngire yes ni uhokagira we ugatuika ni we drasha thank you koguo kiuria kire ukwenda kunjuria no unjurie nigetha tutaithie andu aitu yes nigetha dikanae vie gure ni kwira ndire mukuru eh ninyona wonani dikanae vie gure ndina ugi uyu ndina experience ya miaka 40 plus itane anete nikio de haririe unjurie kiria giothe ukunjurie asante sana na ndo ni marugite gacai muno kare to mafundithirie ndi ndi ndiko by the way gacai ka ugeka go guo ei ni karuaga ni ko ngagirira iria itagwo immunity inya wa mwiri wa kwigitira ni ngo ya kwigitira covid na mumenye iku na ni njuru muno iria ikwire to delta na riu ningire ona ni kongagirira hakiri na njuga ogu itegwitea na njuga ogu itegwitigira ati ni ko kiragia hakiri na ni kongagirira general body health wow munywe gacai kau ga karo tuligeta ga karo ni gacai ga karo ni kanyuo na ni makaruge fio ni dagitari tuiria tiriri ndako ndagweta atiria atumia riria twagia na karuo kana gucina cino ni mathugumu kana mundu ni igwa karuo yani maundu matiganite mathina mana ku kiandari tura na githu wenyewe tukera na iyo ni UTI atiria UTI ni kuga atia na UTI ni ki ni drara kario ni kiugo kiu tondu ni kira misuse u ne urinary t ne tract I ne infection urinary tract infection no kiugo kiu ni kira huthirwo na mahitia essentially ni kuonania ati kwi bacteria kana fungi kana virus kana igitwitaga protozoa maamiba kana idoiria sio de tweta katene germs. Sheigira
ciagira njira ya guthuguma cia thie thungi ine ya mathugumo cia tuma thungi eibe na cia tuma thungi na theini itogote ituike inflamed leo thungi ingitogota kana ituike inflamed kanegie maturatu maturatu neki maturatu leo inyue inyue andu a muciarano inyue murathire iria ria nyayo ri tutimenya maturatu no nginya mumenye muthomithio maturatu ni ria mwiri wagia na mahia okay kwa hana ta gwikuhiu na githungu ri itagwo inflammation itakwo kugeretwo ni riri ni ruririmbiro wa mwaki ruririmbiro ngigera handu ri rutigaga rwa ruaturatu ona mundu wanavi kuruga rege na rege kuruga shabashi ya kamijukiro ni maere kana kamijukiro ni magutare kana mudu kana kana mijukiro tika heu muno oi no ni kage ana blisters na blisters na shishita wana kiko iroruha le ule no imagine turoruha tu diete na kore ya dhine wa dhoge inflamed urinary bladder na kore ya dhine tina igoro na dhine dhoge ine kule madhugu maikara gare ukagea na maturato ukagea na uibo atumia himage ya dastadwe kai kiuga rash ukagea na rash skin rash ya na dhine le umu mudu aha no uwele kana kwa gea jamsi lale heke doke ule kukwa turato le kare kukwa gea na skin rash ya na dhine ere kuhu ni kuo kwa bagi diya woto mamodo oto dhugumo to nini to wage yale todo nerves ichi ya na kuhu ne itigiro maturatu inere ne itigiro she exposed ire iga to mamodo igwe akwenda kuthie bata iga to mamodo leu akahikuwa na ihenya ukona vino wa idhare mwere mudu kawaida ri no ukorwo athia bata thutha wa mathaa matatu kana mana no mudu ina UTI urinary tract infection ithire ya cina na kuu thiini kenjokere kiugo kiu ringi maturatu kana blisters kana skin rash ta kundu kugeretwo ni kigunyambara no kuu ni naku ni na thiini riu nerves ciana kuu ciahea ri ciacinwo ni mathugumo mathugumo ga kawaida makoragwo me acidic gi kawaida mathugumo makoragwo me below 7 na guku guo 5 kana 4 pH ya 5 kana 4 kuguo makoragwo me acidic mathugumo macinari mundu ucio ona mathugumo mataiyurite thungi akaigua bata wa guthii kana kahinda ga guthii bata wa guthii kahinda kanini iyo niyo inflammation no ni ramis yuzo kiwo kiu ni ramis yuzo todo mo do narage ya kimuri mo kene ene ke gonoria kene ne akahuga no UTI ate kene ne aterele eni dawa inele ni tole kendo tuitaga mild na severe na ni tole kendo kingi tuitaga acute acute ni rilia kindu kiria kira kugia ri yukire na hinya mwingi muno yo kana no imagine mo ikirathi mundu ena UTI waikara baika mirongo etatu ri agokira agathi ake excuse kana rege mwe na boss kana ena kindu ara dictate to mathugumo to tugo kana ni to ruwe to gucina mundu e kinyona no etatirie kogo ni derije mwa gucinu gucinu ko heya heya na wona di guthuguma ri guthuguma magiuka guthinirikira hara muicho ri riria hara sphincters kana guneko inere hare hara hingo kare hagithi kwe hinga ri tondu ni he hingo kaga ga biashir ashoka hake hinga ndu kana ndu kiria mangi igigweta kiria mangi menyara ithi muno ri ni uria kindu ta ngombe tondu icio itike ida kana mburi ri yari kya guthie bata munene ri ithe donaga ni kunjaga no kunjo ya kunja kega kiri guthia na kio bata ni we githi gwi kunja oguo ri uhinga ni getha mathugo matige to ni magithira kana rona akoro ni magitigara no ari kia guthuguma ri igithi kuhinga oguo ri hakagia karuo sharp
Leo no amenya leo mudo ucio na UTI. Ah, okay. No da kinya hau ni ngwenda kuongerera tondu ni njiguire uria wa introduce. Mm. Leo uri hari undu umwe ngwenda kwira eroreri. Na arama na tuthikiriria. Tene tene gikuyu ini ri. Mundu uri amurigainie ri. Agiagire kuri mathangari yake na acere ithire ri. Thangari ni yuma mwisho uyu igathie ki mwisho uyu ungi. Ona no yume ya karo ingire mugunda wao wakibe kuguo ri andu ni maiguanaga ati we ndukanetikirie thangari yaku ikure na nikio kwiragwa atiriri ona wa muhaka ni akiragirio uri akirima thangari yake ri ni agirwo ni gwika atia ni gukirakiria uguo ni kuga atia he andu ngerete we ureciria ni UTI no hau urathuguma na ho ri o hau kianda hau muhaka o kamuhaka kanini ri ni ho hau ciara ni ho ciga cia guciara katata gatha kameka ka mini sorry I beg your pardon katata ka mathuguma ga tigara ri kanyururuka ga gathie ku kuria gwa guciara Rio nwa menya ni atika utu kaya urinary tract. Rio ni anyita na nagwa guciara. System wisho ni igiri. Hari ile ya guthuguma na ina ciega mwanya na ika adon excretory system. Yes. Na hari ne no igiri. Na hari na system ya guciara. Okay. Ile ya ina external genitalia na twanari horo wa external ya cione kanaga. Na no we koragwo na cervix. Na no we koragwo na uterus. Na fallopian tube. Ikadi nginya ovary-ini na kuu twitaga peritoneum area iyo riu na kuu thiini no niguo wa muhaka ni akiririo kuu UTI no yume toguo tukugite ni bacteria kana ni fungi kana ni virus kana ni protozoa kana whatever it is yume wa thunge ya mathugumo evie uterus oh yes ningio na mudu age ya UTI ri hede age ko ke awendo ri mudu mi ake hataga yothe akamigambia na theini ku ikami akamitinda tinde kona ku akamitinda kana kuria kungi no ni system wigire tuma na system ya guthuguma na hari no ngia kugia twana riu ri uguthie na mbere kumita UTI na ne athie uterus apana riu kuma hu ne acenjia riu ne atiga gwitwo UTI ne hera urinary tract ni wa muhaka urakiririo ne athie ku ne athie uterus ne athie kwa wa guciara na riu ri muno uthorojania ona ku gukiga na inflammation tukacenjia ritwa riu tukambiria kumita riri pelvic inflammatory disease no germs no iria akorone ikolae chumo ikolae ona shiko ona shiko kura kwa wa thunge ya mathugumo ikolae ni shiko mathunge ya mathugumo shi ikuruka shi athie uterus rege ni staphylococcus ni shiko mana kura njira ya mathugumo shi hato ni muthuri shi agabio na theini ku riu ni shiatika gutuika UTI wa muhaka ni akagatia ni akiragirio Leo ni nisha thobosha na infection hiyo ne atweka ena goku kwa madhuguma oyo ri ni aingira kwa guciarana ika gati ya dagitari aingira na ku de itogotia haya leo ri ni tugwikurukaruka ona toku hakiri mwako ngi wa ruguru wana ukia daine na ku ndoma ine ena mwakariri wa ena mwakaro ena mwakariri hena muhaka ungi tondu hapo haibata munene wi kuraya uri hau hakuhi riu ningi thangari ri no yume kwanja riria murenda na muno na riria andu makenaniire muno he tu mai tugaga tumaga atumia ini riu kuigua rumia mwere ya matari matari matoi ri makiuga na ene muchaga cui na hindi iyo niki na hindi iyo riu aracaga cari he ngai itago Bartholin's gland iria irutaga kamira kagutenderia mutumia nigetha atige kugia na dry set ugatendera na ke akaigua cama na kaigua ni kwega
kamira kau buli karuta go nega etago Bartholin's gland to head to nega I ogo buli ya kuginya mutumia kugia na ke a dry sex haya leo kau ne karira nako kulira nita kugate ne gatu kata gatima karuta to mai kana karuwe kare to Bartholin's gland kugo na ku thini ri ni kwagia na mai maita maigana me ri ku kwa kona na ke mwiri Hena mae ma muthuri maria itaga semen na hena mae ma mutumia ma Bartholin's gland meko gicagacania na ni meko nyururuka ningi makaumari uningi guko wa guciara nai magaikurukai makagera andu eta go komishai magathie kianda kuria andu maini kuneko kune na kuria kianda kianda biyo kule kwa watamu nende kogo infection ino ya abiririe ya abiririe ta UTI ikoroke etueke sexual transmitted infection tono mudrume wangisho mukahau ya dhimonae na mudo ugiri nagi transmit sexually transmitted infection kogo dhuri ne manyita wane UTI oh my god adhuri yona tiyo mai etuekile tare oro wakiru wakuruta jams ya kutora hagi one mare dhari hideo Adhuri. Aige maprita daga matigua gae. Ndara temare dariri. No dariri shia unishie hithaka. Todo inyue re, atumia re. Kika kia nyune kia rie, na neke nene. Ndara igua reu. Na kiri yonyi kishia jams. Na kuri ugari. Na netu gire nigo shakashire. Kuhu jams ni ike naka muno shimu tumia ini. Na dalili isho ni shiguika garaini muno mbuhuli le nekari makasheke karega vieto kutaka katu lege na lege niye kuruwara na damenye kana akaruwara na akareka kwa jama makura umeveri stabono onanie mutiwetekira onaware hero dawa uga katire niye nurakuli ya demuruwaru na kube haria achi hatire tomne achi hatire ri achi tonya na theine ri ndwe gutonya gya na theine na kuria njira ya kuona na kimwiri ri kube ni akundire ni how gacere ka kimaine ka gake na kya na urethritis agya na infection na kwabiriria kugya na maturatu na ku theine no tondu gacira gake ni gaceke na ni karaya ri ageciria timurwa ri no hani da ya thuri warning damera atiriri ugikana na mutumia waku akiruta giko ugikana igwa mutumia waku ni arethwa ugikana korera mutumia waku ne ena tumatura tutura tukugaga tumatura tuma ni mathiaga karoi matu kaginya turonda tuni kana tuthundo thundo na guku njira cio ciari na iguru kana thini nginya iromo ini na guku iguru labia na guku iromo ini ugikaga tumatura tu na tururuha na tunyamutura tungitwita ko tore mundu agi agiciringi ungirora hau gatagate hau ka kaciero na hau ugu na na ku theini ri ku ira na maciringi lessons riu ri enaki mutumio enaki ena dariri tondu gwake ri kwi na urugari ena dariri tondu gwake ri kwi na irio nyingi ena dariri tondu gwake ni kwarie ena dariri tondu he mai mare atugire Bartholin's gland Aeto maito ugini ingia rutaga ukauma haria cervix ni cervical mucus indo icio ciothe ciina irio nyingi muno ngai akoragwa intendete irio icio ri nicio irire yo ni sperm riu no amenya riu ni ciagia mikorengi ino tureta germs ino tureta virus ino tureta candida ino tureta gardnerella ino tureta trichomonas vaginalis salmonella ni nyingi tuhota gutindaga tugicigweta ni akui magana meri maria nii ndanathoma ndu kwiraga athuri ati mangiona atumia ao mari na maundu amenye nayo munyanyaguo we muthuri ungikana igua kihera ari problem unene muno ya athuri haithuru ona atumia ona inyu muri ona problem mukamenya inywe mwe macukaine mukaigwa ni kwagea kahera mukaigwa ni kuranunga na mutirerana mutirauburanira that is not clever of you
mutaraki uburana tota mudureri tota muduko nunga kanua tondu dahuraga muthwagi nake mukadala mumburira katari u sekana thine ne ndu aiguaga oragi akai no areho no areho ras muchi yoyo na niguga nunga kanua. Discuss these things. Daktari tatu ya tibi. Kanua kana kia na kanu koru muno. Na ando matira alia. Makira neireki. Kanona mudo agathie. Agathie. Akorone agire na matura tumachio. None arahitha munyanya. Munyanya we. Ona arume makigiaga madudo machio. Makahitha mutumia. That is wrong. Ni utondu ikuri achirie shirie. Sia mudo mene juru muno. O sia mudo me ikuri achia bate. Dameta ke urethritis. Ego tirete matura tomashio. Matonye kamo vere dine kara kama dhumo. Irie ginye ikore haraheta go gaya dhuli. Prostate. Okay. Hau gata kate inere ni kuonore igu tonya dhugi. Hau gata kate inere ni utiga dito gaspa mugeta go semino vesiko. Mudrumeo yuri arwara na theine. Na leo nitu wauga aterere. Mulimu unu watika kutuweka urinary tract infection. Watuweka sexually transmitted infection. Na gaeo egeru wararere u neagea na prostitis. Tuga prostitis. Gaeo nea iba. Mbogu uri neabiri ya nake uvuguma la maita. Maigeo no tuko gokira gata maita matatuka na mana. Mbogu uri da gikideria. Ona korone karani hadu. Kavegi. Araikara arikia gutari royo besha ri agatengera kioro acoka. Rugu aikaranga na ne kawire kurutaga kana ne gucibe gucibaga agatengera kioro kana karuga mandu ya thurio nao tutire hatafu ni turuga magona njira ine. Tuga utukamata. Kenuga me hare. Rugu gori. Mutumia wakwa gikana giana. Eo mwitaga UTI. Kana agie kiugitago pelvic inflammatory disease. PID. Kanona agie na kuthini atogote. Atogota tukaga atiriri endometritis. Endometritis. Mutumia agikana giana endometritis. Tumaito wake tuli araruta cervixini. Turauma na germs iriku. Icio cina kuthini. Imweli ni ente amiba. Imweli ni kadenerera. Imweli ni gonoria. Imweli ni kiramedia. Kogu mutumia tumai ni tole yari. Na noto leo karege na lege dhura rine. Ake ave ine yari. Tue na jams. Na jams iyo hali hadu tugire. Kwanza heka mwei kaka hapes. Hapes hominis. Kana verusha vulgaris. Tu ule tu sina gagi nya ukagia tururuga kana tu kindu gikuoneka piu hakoneka nita redwa edwa ri agakinyirwo ni hindi akwarusa kinya ugati hahanini riu mutumio cio kagia na thina muingi muno ona agithiere eguthie ahianite ta gutagania maguru tondu kwina maturato kwina ironda kwina inflammation tugire inflammation niyo yandikagwo pelvic inflammatory disease. Nita kundu kugeretwo niki nikigunyambara riu ri na nigugutonya na theini kungitonya na theini guthie endometrio cavity na kuria ningi na theini turia tukugite na theini wa thungiri ina theini wa nyungu ya mwana endometrium watogota no ituma mundu age mwana raithi riu gwakinya hau kai weta njira atiriri gikaro ta njira atiriri ni mwana uriku ungitikira guikara na kou theini kundu kuranunga gutiri na kwina mahira kai gugire maturatu endometritis ri ni guthogothire ni guthogothanire ni guthukire ri mwana ucio ri ni atenderukaga akauma is one of the causes of miscarriages endometritis ni kuri mirimu ingithombocanagio nayo itari endometriosis endometriosis ni tofauti na endo metritis. Endometritis ni rea jams isho shia batire. Shia vye shia rea nyogo ya mwana. Na no shi uweha unigi. Shia batabate otolea tuka kakamu teka kakule yoni mwodoa. Shia batabate shigire fallopian
tubes. Oh, ni hongo da kuri ya kano hige tubes. Eh, ni raivi, eh. Abirige ta UTI. Mugiri ya tebe na UTI. Mm. Nadura menya UTI otukosyo. Mwona wana mudhuli waku ne atweka STI. Mm. Niwe vire ya abata. Ya abata ya bi ya shonora. Ogwe ra shonora kuku iromo inere. Mm. Ogwe kwena to, tomaturatole. Mm. Ogwe kwena lesions ire. Mm-hmm. Ya bi ekira. Fallopian tube. Ninye ka stress. Fallopian tube yo itago tube le tita ya maa etiki ya alie. Nita karamu. Nuko na karamu kaka kandika sheke kama ilo. Kamu vile tikara ya kora kwa dhine. Kara ya kora kwa nara angire. Ugo ni kwa tube we hiyana. Kogo yake ya nato maturatu. Na yake ya nato natororuha. Na yake ya na toibo. Na yake ya na skin rash ya fallopian tube. Niko nyita na yeka katia. Nyita na ka. Kuhu yu mire a urinary tract infection, yes. Ukureki yu mire, mm. Ya kiranilia, ya oka ya tuweka sexually transmitted infection, mm. Ya umahau, ya ingira ya tuweka endometritis, na kuwagi ya toma ae, ukihura ultrasound ile, yu kaka ati fluid. Fluid collection in the endometrial cavity, na ya hado hagea, tumia ni ya hado heta kuhuliri, cul-de-sac. Kakul de sakire ne hadu hadiskaviro ate atumia ne malere kapipa gawe kirageko akora ko mwere inde nare a vegi wa mutumia ri ari atukinyaga ri au bere hanini ri nikuri ka kamuhuko awikia ona este ti ari kia gwa kuri kana muci toyo twari kia gwa kari nituleha tutwara gatakata takataka nikuwo ukihurwo bisha iyo ya ultrasound scan ni hashekagwo kana we na tumaitu ni collection ya tiriri andu mare ari maikagia ki takataka ku pipa ini pipa ni giaga kweherio ikare thiku igire ithatu inya ri ngia guthonde ku ikare nayo ri Iru taka tumaito wa giri na kule ya ruku. Uwe wararete dhamaki, wararete masukuma wiki, wararete nyamashia emu. Uwe wararete kuku. Uwe nake alajueteo shuru uragada, mwanarare uragada. Uwe nake neiri yale rado ukire. Inu shusho veli, shie kiruo hadole. Heta kuo. Cul de sac. Na hadis kadiro ni mudu itago Douglas. Ogo ni mune itago. Porsche of Douglas. P-O-D. Ni utoke ukorelera. We na mai P-O-D. Yes. Noto ole ya toke korelera. Estetika pipa ka estetika na mai maranyuru ruka na kuku. Makonu ka oru. Maranyuru ruka na kuku pipa inde. Regine hede ya adikoko ni muakere ya adikoko. Mwale ya shio dhe ginyeo ya wedo. Ulirakuo free fluid in the Porsche of Douglas in the POD kana in the cul-de-sac. Ushu ni mudu ina infection ni nene ya tene. Ni hili yoshiari ito hende ya Christmas. Nandesho ishiro unatwe August. Nandesho August. Na mudrumene ya regire kudhi yedi vitali. Neuru. Kogo dagitari nigetha tukihale ha treatment ona gutuika tutireketi yeri ni ugutataririo ria muthuri na mutumia mathiro guthie treatment hamwe tonyonaga kaingia timia ario mathiago iki mathie makaheo dawa no muthuri ri ithe twari coka hari mutumia akiri ciba eno ni ciba etugaga ciba ona nie tugaba ke na nie athuri ri ni king of the jungle madoragio kiuria na akoro ni ukunjuria kiuria ri unjuke kaho kahora ka Nego tiaga atiriri Shiba mutumia ni araigua mwithwa mutumia ni araigua ni araruta giko mutumia na marathi akeria na boss akeyo dictation ringi ni karani wa mundu kana e obici kana enako araigua kamunyero kamwithwa ke murioge ke kumugiaga kritithania ciero aga kritithania ciega kinyari cariria uria arehera hau we atengere ladies ye ethwe Nareu diko ishiri ni marathi ni kamuno tondu dwara nacio ni iria artificial agethi kwethwa igacomoka beti ya nacio nacio igacomoka nacio igacomoka riu no igwa riu atumia makiri na thina agethi kwira muthuri ati ni ndirethwa ciega cia thiri
yo ne haro ege tuko ku mutita wa mugithie mugiukiururo coka ukakunjira ni ndire muru wa ruthie na marigitani macio maku inywa ru menywe inywe imwe na ikiumaga kuri gwikacie koicio imwe bacteria tukiri nacio tari ona guku kungihatwo ri gukorwo na bacteria ta staphylococcus ri gukorwo na bacteria ta ente amoeba histolytically kwaja au ni ko rumo no ka ndagwe ta thutha I e coli e coli Escherichia coli na ente amoeba histolytica icio cikoragwo cikaraga na riri na kuria kianda biu na ku kahide gwa kahida kanene akahida kanene rure na nikio muthomithagio atiriri kana gakairitu ri kahuro gachoketio na thutha tondu ungigira giko kia kukwa kia dabiyo uhure kia dabiyo uhure itukane na na goku iguru ha ware E. coli ware eo EH ente amoeba histolytica wamire na goku mbere na giko kiu ri kiu kia na thutha ri na nikwenda kuongerera hau ati ona andu aria uigua metagwo homosexuals arutaga giko na kuria kia dabiyo agakirehe na mutumia onake ni ekiri atia ni acagacire hindi ya giko gia kihiko giko kiria tureta E. coli Escherichia coli ri gia swim kiagira na hau uguo muhakaini wa ta munene na kiga gia thiri gia swim kia bata gioka ku na guku mbere ona iki ki broke fallopian tube na kihera o kiria uiguaga kia bata munene ri gia gioka na mbere na nä mwatiga gå coka mwerana nä ndäramenya nä arakä no arume nä å rä a meranaga twä na kå u guo kå rä a arume maikaraga raga å manake må nungo må ru rä nä wathegere ragamå gakira mwä macukainä na må tiraumbå ratä na nä kwagä a kahera gå kå rä gå kwagati kwega gå tirä kä ndå gå tirä kä ndå kä nungaga å ru kä ega ona kanyaugagage gå kå hakua kanungaga å ru ona ngui ä raigua ä ragamba hahanja yakua ä nungaga å ru ona nyoni icio iragamba yakua koguo gä kanaigua kamå nungo koru å menye kwä na bacteria na ä rä a commonest ä rä a thå kagia må no nä yo ndä reta E. coli 70% ya infections ona iria ibrokaga fallopian tubes E. coli nä ngä tagwo chlamydia tå tanakinyä ra rä u mä rimå ä no ä ngä ta gonoria trichomonas vaginalis gardnerella ona kau karetwo herpes karehe karonda kana tå thundo kana gä thundo gä å kagwo occasionally often no nä gacoka gä kahana ta kä ahona yothe gå tirä mwega wä na kå u ndagĩtarĩ tå tanathiä break nä getha tå ke ha treatment rä ta njä ra atä rä rä point igä rä tu ndä renda kå ria on behalf of ria nä getha maigue gå tuä kaga atä rä rä atä må tumia angĩenja kä ga gä ake gä athiri rä nä teithagä rä ria kå hårana na infection nä ma kana nä niä ndiä tä kä tie å guo niä personally ndiä tä kä tie å guo tondå wa rä rä kwanza ona kwenja kå u rä kwenja njuä rä cia kä anda rä andå amwe matiå kwenja itienjagwo against the root cienjagwo å rumanä ririe na kå rä a irathi ndå å yå ona tå gä thiä na må ndå thibitarä kana tå gä thima nä tå kä mwenjaga na nä kå rä lesoni ä thomithagio nurses ya kwenja koguo rä abana nä kå direction ä mwe å rä a njuä rä nacio ikomete ndiå kana nä å rero rerona ona må twe wa må ndå njuä rä nä irä pateni ona å ngä rora ng'ombe haha må gongo rä nä rä pateni å rä a njuä rä yacio ä merete koguo rä å menyerere å ngä thiä against the grain rä u nä watå nda one two nä wamunya njuä rä imwe biå kå munya biå three kanyuirä kau rä nä gegå tihia hä ndä ä årakå rå tarä ndonaga thuri amwe marä kia kwenja mberu makagä a mä tå nda gå kå makahana gä kå nia rä u no acokire ningä gå thondekwo tarä må rimå
ona kuria kiandari andu amwe makihana uguo urwejai ukorwo wina kadida urwejo ukorwo na ikolae akere uti yarati rurukia ngo laceration nicho ndigo koro tu fine no ni uti hagia na andu aingire megucoka mauge atiriri nie ne drejire no drejire na jireti na ndio na tuthundo ona drejire na form no ndio na tuthundo iyo mbaya kwe jaku andu memenyerere muno nie jugaga kai mutange muramura uria gwita ku muramura na tumaga thi aiya nio na gwitika kwegega kai ciake to hau ciake muramura na tumaga thi nio ka muramura ange koro ni ira interview na gikeno giaku no kuruta kururu atirire nita kuria ndo atirire ngai agiciikira hau ri andu ni meyuragia ciari ciake Siari siya kihihi. Aya, kainawe ure na kujulia. Oh, toko na explanation. Yote umu waka ya rili. Juri shiori, beredaya ni shioka gira kikeno. Ni shioka gira friction. Aya, hudia kuwa hila. Hakikipia, atenderu ke muhono ta dhuda waka anari. Kana taika hili ya karo li. Atenderu ke muhono li. Nua menya, na mudu ni arasha kashari. Nua menya liu nikuwa. Wah, nota, ota handu furo ya glass. Asha ati wega. Ni holda agiko. Juri ona cia mutwe ri ona butu ri. Ikiri na intention ya ati ungithithi na mai manyuruke kana ugithamba mutwe ri. Butu igirikagiriria ritho. Ndiuka ni moyo ati ona ritho ri. Ndiguaga kindu ikinyururuka. Rikahinga butu mara moja. Ona na kuu ri. Igiteithagiriria kunyita giko one gutrap giko two niciongagira they are highly innovated na niruri andui na ona gwitwe kadwe kana trona thinema ino tuku kana ni muthenya ai uigwe kuri andu mathakaga na hau pubic area agathaka naho agathaka na guoko kuri mathakaga na rurimi na itheruini riu ri agatuma mutumia uria akinyirirwo ni ogazim mutumia ole aigwe ni okira kogwo hena nerve endings nyingi muno na nahariga inye nao hariga inye na handu haria hange ga glit riu kanyamu gaka nako ri ke nerve ngiri inya na cie hau na igerete haria pubis ini nerve icio cia thaakio guo cia thaakio ri kana cia kritithanio ri ikirehage pleasure ndiũĩ kana wewe ndũĩ kũrĩ andũ mathiaga kwegekwo wĩ wa kwegekwo ndingĩenda kwegekwo no njũre mũno bas rĩu nĩ kuonania ona na kũrĩa kĩanda no ti kĩanda biũ rĩ nakuo kũrĩ ũthithi kwĩna nerve endings na ciendaga gũtiga kũrĩa gwĩ thithi rĩ ona iromo cia mũndũ ikĩrĩ thithi nĩkĩ gĩtũmaga andũ matigwo marĩ erĩ agĩa gatuma magaturumithania iromo nĩ irĩ thithi nĩ irĩ rĩrĩ na endings nyingĩ mũno ona hinya ona kũrĩa ciĩga cia mũndũrũme ona ciĩga cia mũtumia rĩ na endings dendrites harĩa ciũkĩte gũthirĩrĩkĩra hangĩararwo wega rĩ ti na ihenya ti kukukuku hangĩararwo wega rĩ ũrũ ũcio ũpikagwo nĩ nerves ũkaingĩrio na harĩa twĩtaga lumbar sacral ũkaingĩra mũnyiginyigi ũgathiĩ mũtwe ũkauga ngai kaiga mũno takambĩrie gwĩta mami wao na nyina ndarĩ hakuhĩ rĩu koguo niĩ njĩtĩkĩtie imuramurwo na magathĩ no ti gũkurutaga ona gũkĩrĩ makurutaga ikaimba biũ ũgetĩkĩria rĩu ũgetĩkĩria virus na bacteria cikũrĩ itonye na root hair igathiĩ na kũu thĩinĩ ũkagĩa na infection ta ya akinĩ rĩu koguo ũrĩa rũciũ rũkoragwo nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ onakorwo nĩ ũrũrikie nja rĩ na kũrĩ andũ angĩ mekaga waxing niĩ nĩ Asia nĩkuo ndonire mũno waxing nĩ maramenya rĩu thikũ ici waxing mami matioĩ tiarĩ tũnyui ũrauga marĩ ũkuo na rĩu ta mami rĩ arĩ na ciana ke ũkora mũtumia na ciana ikũmi na ithatũ ũngĩe na kenda ũngĩe na inyanya hatirĩ warĩ na thĩ wa tũtandatũ na matiarwaraga mĩrimũ ĩno mũrwaraga
na gucea kioro ndagitari ri nikio kima kioria gya keri tutathiete break ri no dware tondu mutumi ongeuma na UTI na ni ahothira kioro na ni ndathie ndaikarira kioro ukoragwo emwe gwatio urutire mirimo yako kuri urutire ucoke uke kwarioro wakio no reke kwire hari undu wagirwo ni kunyitithania ona ite gukomania muno ine tugire atiriri hari bacteria ta E. coli yo kana ke tomo ke na de ko esa te biket e Escherichia coli na da ko ni shira ko 70% ya problem na chlamydia haya bacteria isu shina kore ya kada biuri na kore kwa bata munene ri ni nomo nomo fauna nomo flora hari idu shikaraga na ku ona ku kadida ikaraga na ku kianda na ni njega de rwaragia no ya choka ya biririka igatuika pathogenic igatuika ni are muri yoka na guku mbere kare he muri mana guka na nagia riri mudrume uthia na mudrume ongi akanta E. coli kwi mudrume uyu atwarira mutumia kana girlfriend haya tukwaragia uhoro wa riri ati kioro giaku therefore onage aku karo ti kioro the basin fata munene waku ri ukiri na E. coli ona dokori kwa yake ya mundu ungi no infecto ni kioro giaku giaku we mwenyewe wona wathi bata wa mbere ri gikumba kya yaku ta kiro uga puru kya kwa mai neri mai macio ni magia na E. coli automatically ni magia nake na E. coli leo E. coli we gicoke mijoke ri heo ndu wiki gwatio na ringi na ringi ri ona E. coli yo ri ucoka ona ringi rege kumijukira kiga no ri ningi guya cianyu cia thiini ri igakorwo nguo ino ya thiini nayo ri ta riu ndirerirwo kiugo i ndirerwo atĩ kũrĩ atumia i maikaraga gĩkomando ndiũkaga nĩ matarĩ o nakĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ new style warutaĩre ndiũkaga nĩ arĩ iguo ũguo atĩ gĩkomando especially ũngĩkorwo na nguo ũtarenda icore rĩ ũgaikara ũguo na ũtinde ũgatinda rĩu ũguo ũtarĩ ĩnĩ na kũu thĩinĩ ĩna ruo rũkũngũ ĩna gĩo gĩko ĩ harĩa ũrĩikarĩra na nĩguo mwĩkĩrire nguo nguhĩ rĩu nduma we ũgĩkĩraga iria njega wethiĩ ndakũgwatia ona handũ ndahunjagia mũthenya wa sunday rĩ tũnyu tũcokete gũka gũikara o haha itĩ-inĩ ici cia mbere na tondũ ona nguo nĩ nguhĩ ona ndĩrĩ na mũgũthĩre no gũikara gatĩnĩkaga kĩga gĩako rĩ gĩkahutia gĩtĩ kangĩkorwo gekomando rĩ rĩu ithe ndwĩgatiga gĩko hau na gakua kĩrĩa kĩngĩ kana gakorwo na rĩrĩ kanyamũ kangĩ mwĩtaga g-string ĩrutaga gĩko na kũrĩa thutha tondũ nĩ gacĩkĩ ũkanjũria atĩ ndũkone ta ndĩ mũkũrũ ka g-string kararuta rĩrĩ karuta E. coli na kũrĩa kĩanda biũ igatamba nako tondũ tugire mũtumia nĩ arĩ maĩ ma mĩthemba mĩingĩ ena maĩ ma cervix ena maĩ ma bathroom glands ena maĩ aitĩrĩirio nĩ mũthuri angĩkĩ infect na g-string koguo rĩ kĩoro to kĩrĩa kĩene ona gĩaku gĩkĩrĩ na E. coli na E. coli nĩ njega ĩ thĩinĩ wa kĩanda biũ na kũrĩa kwa bata mũnene no yoka na gũkũ mbere rĩ ĩgatuĩka njũru na nginya nĩ kũblock fallopian tubes na ĩgatũma mũnunge na mũtiraria ndeto icio mwĩna mũthuri guo mũra pretend everything is okay na mũthuri rĩrĩa mũtumia rĩigua nĩ agire mũno rĩ athiĩ thibitarĩ andĩkĩrwo ndawa rĩ nĩ aheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ akerwo na icio twarĩre mũthuri akauga ndikũnyua kĩbi ũcio karĩ weke atuĩkire kĩ itakĩrĩ mũrwaru niĩ we ũrwarĩte ũkangĩra ketambe tũikĩrio ro hanini ndagĩtarĩ tũgĩikĩria ndĩrenda ngũririkanie atĩ kĩrathi gĩa karo kĩnyigomora kĩrĩ rungu wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes na nĩ ngũkwĩrĩte hau kĩambĩrĩria atĩ ndiwĩ nĩkĩ ũtarĩ ũraguthũkĩra kamũgũnda kũrĩa mwena wa Juja Farm ririkana Juja Farm nĩ kũndũ ũngĩikara na ũgathiaga wĩra na ũkainũka oro wega tondũ nĩ kũndũ kwĩna bara njega ĩrĩa ĩrakwo nĩ thirikari kwĩna rami kwĩna macukuru kwĩna ceceni cia borithi kwĩ mathibitarĩ koguo Brico Homes nĩ makũreheire mĩgũnda ya 40 by 80 na ĩrathiĩ na thogora wa 550,000 Kenya shillings na
na ni ngukwirite o ringi ati angikorwo ndungihota gutungania kimanjika kiu kia mbeca ni ukuheo ihinda ria mieri itandatu nigetha ukorwo ukiriha mbeca icio oro kahora na ni undu wa uhoro makiria hura na andu eri hau nigetha waranirie na Pauline na ni agukorwo agigutariria uria ukuinuka na title deed ya Juja Farm twambe tuikirie oro hanini ni turacokereria